Nĩguo. Ĩĩ, twĩ naye nginya hĩndĩ ĩrĩa ciganda kĩndũ thaa 1 na ndagĩka 15. Tũkaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ nyamũ ici nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Daniel Njũgũna. Daniel Njũgũna nĩwona maũndũ marĩa athundũrĩte. Athundũrĩte nginya nyamũ ya gũbuta ngũkũ, nĩyo niĩ nĩyo yamakia. Ndacoka ndona ĩngĩ ĩranũra nguo kuma nja ĩgacingĩria mũciĩ. Agacoka agakorwo athondekete drone. Drone nĩ andũ arĩa wonaga makĩhũra mbica cia igũrũ kũndũ kũraihu mũno. Ta rĩu ĩno yake nĩ egũtwĩra ĩthiaga kilomita cigana na ĩngĩthiĩ nginya ha. Macio mothe nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra iheo cia andũ arĩa merutĩire. Na no igua nĩ mũndũ mũnini maũndũ marĩa ekĩte, agakorwo ena kĩheo kĩa mwanya ahetwo nĩ Ngai. Nĩguo baba wake aria hau atĩ atĩ ona amakaga mũno na maũndũ marĩa areka. Nĩegũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũtũrĩre wake. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni no warie naniĩ, thiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, reke twaranĩrie tugerie kũgĩra kĩheo gĩkĩ gĩa kanda ĩno ĩgwĩtwo Daniel Njũgũna. Njũgũna wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ngeithio rĩngĩ. Ĩĩ. Ũhoro waku? Ndĩ mwega. Nĩ twĩrĩgaine rĩngĩ haha na ũgĩũka na hĩndĩ ĩyo watũthondekeire nyamũ ciĩtagwo incubators mwaka ũcio ũrathirire. Nĩguo. Incubators kwanja nĩ ũthondekaga? Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Ĩĩ. Ndĩ mũrĩmi kwanja nĩ ũhoro wakwa, ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ na nĩ thondekaga irio cia cio. Ah, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Ĩĩ. No rĩu maya mangĩ wĩkaga rĩu? Maya mangĩ rĩrĩa nda tondũ nĩ njambaga ngora rĩngĩ ndĩ obici harĩa ngenia nĩho thondekagĩra irio, rĩngĩ ona customer nĩ marakaraga, rĩngĩ ngamba ngora ngamba gũthiĩ gũthondeka rĩngĩ macini ndĩrĩ ũndũ ndĩreciria ndĩrenda gwĩka, no ngona ona ndaruta ũyũ ũyũ wa gũthondeka irio harĩa ngenia secondary he nĩ ndĩ nduka hau ya gũthondekera irio. Ĩĩ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno, reke ndore haha tũkwanjia. No ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩ, maũndũ maya nĩ gũthomera kana nĩ kuma maimana na mũtwe? Okay, maũndũ mangĩ haha tiga ona ũngĩtinda ũgĩthiĩ Facebook, kĩrĩa Google, gũthiĩ kũmetha atĩ wathiĩ kũmetha Google, ndũkũmona. Mangĩ maimana na hakiri-inĩ. Nĩ ũgaikara thĩ ũgeciria ũrĩa ũgũtukania kĩndũ gĩkĩ na gĩkĩ, wakorwo wĩna thĩna ũkamenya thĩna ũyũ ĩ ngũhota kũũsolve atĩa. Ah. Reke tuke tuke tũre nyamũ ĩno ndamĩona harĩa kĩruma ĩ nĩ ndũ ĩno. Ĩno nĩ ndege ĩtagwo kana gwa gĩthũngũ ĩtagwo drone. Rĩu ndege ĩno nĩ na ndĩrabatara gũkorwo ngĩka he mawĩra maingĩ, ĩna mawĩra kuma ta 10 marĩa ngũkorwo ngĩmĩ Ĩno ĩno ĩno? Ĩĩ, nĩ ngũhota gũkorwo ngĩmĩhe mawĩra maingĩ. Hau nĩ atĩa ĩngĩnjĩkĩra? Ta rĩu tani rĩngĩ no ndĩthire wĩra-inĩ rĩngĩ na rĩngĩ hau harĩa ndĩrathiĩ ngĩenda kũrĩa irio hau ũguo, ndahota kũmĩ na receiver ĩno yakwa nĩ ndĩrahota kũmĩona thimũ-inĩ ũrĩa ĩrathiĩ, ĩgathiĩ ĩkarũma ũguo nĩ ngwenda ngũkũ rĩngĩ mbũtigĩte mũciĩ ngahiũhĩrio, ngamĩũmbũkia ĩkandehera harĩa harĩa. Ĩgathiĩ ĩkoya ngũkũ? Ĩgũthiĩ rĩu ĩpakwo mũndũ ũrĩa wĩ hau mũciĩ rĩngĩ kũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuoya, yoe ngũkũ ĩyo ĩmĩkue ĩmĩndehere. O harĩa ũrĩ? Ĩ, harĩa ndĩ ndĩramĩ control kila kĩndũ. Na harĩa Njũgũna nĩ wendete maica maya ma ũcomba, tondũ comba nĩcio nyonaga ciendete tũmaũndũ ta tũtũ. Ĩ, haya ĩcoke no ĩkũgĩrĩre kĩndũ, no ũmĩtũme ĩkũgĩrĩre kĩndũ? Bata nĩ ũmĩtũ na nĩ ũkũmĩ control harĩa ĩgũthiĩ? Nĩ ngũkota gũkorwo ngĩmĩona harĩa hothe ĩrathiĩ. Ah. Nĩ rumaga na hinya? Aca, ona ndũngĩigua. Ta rĩu cihũthĩkaga nĩ andũ aya metagwo intelligence, ĩthiaga ona no njuke ngũ-survey ũrĩa wothe ũreka na ndũgũkorwo ũkĩmenya. Tondũ nĩ ĩkare haha ũguo no nĩ ithuĩ ĩrarora ĩcoke ĩthiĩ? Ĩcoke ĩthiĩ. Ĩngĩikara igũrũ kahinda kaigana atĩa? Nĩ ũndũ wa kĩrĩa flight time yayo ya ihiga rĩrĩ nĩ ĩhotaga gũthiĩ kuma ndagĩka 10 kinya ndagĩka 15. Ĩcoke No ĩgwe thĩ. Ĩcoke ikũrũke ihiga rĩu rĩthire mwaki. No ũngĩtara ndagĩka iria ciothe ĩraikara igũrũ na ũrathiĩ rĩu ndũrathiĩ no ũgĩthiĩ na bara, rĩu ingĩtua gũbuata na bara wahota gũthiĩ ũkorwo nĩ ũrathiũrũrũka kona ũguo ĩyo ĩthiĩ ĩkirĩte. So ĩrahota gũkorwo nĩ yahota gũkorwo ĩgĩcover distance nene. Ĩĩ. Haya, koguo no ũmĩtũme, nĩ atĩa ũngĩ ũngĩmĩka, nĩ atĩa ũngĩ ĩngĩgwĩkĩra? Okay, gĩtũmi gĩa gũtũma thondeke ndege ĩno nĩ mũndũ wakuire ngĩmuona. Atĩ agĩkua? Ĩĩ. Kũ? Ndathiĩte ndombũkĩte tũgĩthiĩ wanjia gũtwara he ndawa twatwaraga kũu, tũthondekaga andũ arĩa mena maitho NGO, bado part time ndutaga wĩra na NGO. Rĩu tũgĩthiĩ he mũtumia waheagwo mwana, rĩu mũtumia ũyũ gwĩ gatara kũu kũrũ gũtirĩ mathibitarĩ, thibitarĩ ũkaima haha, thibitarĩ ĩrĩa ũgũkora ya mbere nĩ ta kuma hakuhĩ na taũni. Rĩu ũgĩtara mũtumia mũritũ akiuma haha rĩngĩ West Studio athiĩ taũni nĩkuo arathiĩ kũheo mwana, ona nĩ haritũ. Rĩu akorirwo agĩkorwo nĩ ĩra mũno gũtirĩ rĩu ndagĩtarĩ, yes twĩ nacio haha no cikaiga agĩkorwo na twĩna mũndũ ũngĩtũrehera thakame tũhote kũmuongerera tũngĩahotire gũkorwo tũkĩhonokia. Rĩu nona ingiuga mũndũ aigaga maita maingĩ mũndũ andũ maigaga "I wish I can fly". Hau rĩu nĩguo ndeciririe information ĩyo "I wish I can fly" ingĩthondeka kĩndũ kĩngĩũmbũka na gĩkorwo nĩ gĩgwĩka ũndũ ta ũyũ. Ah. Koguo nĩ atĩa ũngĩ ĩngĩgũteithia rĩu ndege ĩno? Athani gũtwara ndawa, kũrehe irio, nĩgũhota gũkorwo ngĩoya mbica icio rĩngĩ andũ arĩa mena real estate na mapost rĩngĩ website-inĩ ya kuma nyũmba mao na arĩa marabatara ongorwo nĩ nyũmba ta icio na makorwo makĩona. Rĩu no nyarona rĩu kĩndũ gĩkĩ kĩgima Kĩna igũrũ. Kĩna igũrũ, ũkona mũkona ĩno ĩikarĩte atĩa mũgũnda. Mbica icio ciothe cioka website, mũndũ nĩ agũcagũra kana ona ngari ũrĩa ikarĩte, mũndũ akaiga nĩ ndĩrenda kũgũra gĩkĩ gĩkĩ, ũguo ĩkorwo ĩgĩ act ta channel. Ona hau hau nĩ ndĩreciria ũhoro no hote gũbuata ng'ombe ciaku, tarĩu andũ makoragwo mena mathĩna, ng'ombe ciao nĩ ciaiywo, rĩu ũkarigwo ng'ombe icio ũgũcibuata ũmenye ciathiĩ ha. Ndege ta ĩno nayo ĩbukio ĩgabuata, rĩu no ĩtagwo cattle rustling. Rĩu ndege kĩrĩa ng'ombe icio no ũhote gũcibuata ũkĩhũthĩra ndege, ona andũ acio matirakuona ta ũrathiĩ igũrũ wa matu-inĩ, na ona kangĩũmbũka igũrũ wahota gũkaga. Nĩ kahithaga matu-inĩ? Nĩ gagũthiĩ na gakakĩra matu-inĩ rĩ. Gĩkangĩthiĩ karege gũgacoka. Kena controller ici kena cio very powerful, nĩ ciahota gũkorwo gĩgacokia harĩa hothe kaimĩte. Idea ĩno yothe warutire kũ, kana ũgĩ ũyũ umĩte kũ? Nĩ gũthiĩ wathire kũndũ kwĩ ndege, kana nĩ gũthiĩ wathire ũkĩamba kwandĩkwo kambuni-inĩ ya ndege? Rĩrĩa nĩ ndutĩte wĩra na Wilson Airport, hau nĩguo ndonire interest na ndona ũrĩa at least ndathiaga hau ndege-inĩ, ngona ũrĩa at least ciro operate, ngororia ciũria, rĩu ho niho ndagenire rĩciria ta rĩu ũguo. Rĩu thimũ no nginya ũmĩige on nĩgetha ĩkĩre, no rĩu megũgĩtinda magĩkũhũrĩra. Na no nĩ ũramĩhũthĩra? Ndihũthagĩra thimũ nĩ ũndũ wa gũcontrol maũndũ makwa mothe, njikaraga na thimũ kwa Rĩu gwĩka atĩa na thimũ? Thimũ rĩu nĩyo ĩratũma information kuma haha. Rĩu thimũ yaku nĩyo ũrahota kuona harĩa hothe ndege ĩrĩ, rĩu ngona ĩra communicate. Control ĩno ĩgũkorwo kũ? Controller nĩ ngũkorwo ndĩ nayo rĩngĩ, nĩ thiaga na bagi. Controller ĩno nĩ thiaga na bagi ĩno, rĩu nĩyo ndũmaga rĩu ũguo, rĩu ngahũthĩra thimũ yakwa kuona harĩa ndege ĩno ĩrĩ. Aya. Koguo ĩno ndirabatara ĩno yombũka, kĩrĩa ndĩrabatara no thimũ yakwa. Andũ meciragia thimũ no gũtũma mbeca na kũhũra thimũ, nĩ maũndũ maingĩ, ona security, no hũthĩre thimũ yaku ĩta security, maũndũ maingĩ thimũ yaku ĩngĩgwĩkĩra. Haya, rĩu drone ĩno rĩ, gũthondeka nĩ ta mbia cigana, no gũti mekũhũthĩra thikũ cigana ũngĩkamĩrĩkia ũguo nginya rĩu ta rĩu hau ĩrĩ? Okay, nĩ ndĩkĩte time nene tondũ ndĩna kuma mĩaka 3 kuma ndambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wayo. Ndege ya mbere ndombũkire ĩgĩthiĩ na ĩgĩthiĩ. Ĩkĩũra kũ? Yorĩire kũ? Yũrire andũ arĩa moĩ Kĩnarĩ, okorwo he mũndũ anacemania nayo, he ndege yakwa yorĩire Kĩnarĩ. Kĩrĩita? Kĩrĩita na kũu Kĩnarĩ. Mũtitũ? Mũtitũ. Rĩu ngĩona kũu ndihota gũthiĩ gũtinda ngĩmĩetha. Yombũkire ũguo? Ndiarĩ na controllers ici, moment yabĩrĩrĩka yangĩ ĩtagwo thrust, yombũka ũguo no ndĩhota gũcoka na thĩ tondũ nĩ kĩndũ ĩna mwaki, nĩ yaihũrĩti mwaki, no gũthiĩ yathire na ĩgĩthiĩ biũ. Atĩrĩrĩ, kehũthagĩra kĩ ndege ĩno? Ndege ĩno ĩna mahiga maya macio na sensors ici nĩcio cina kĩrĩa cina GPS location, ũrahota kuona harĩa ĩrĩ, na ĩgacoka ĩka attach, no thaa ici ndihotete gũkorwo ngĩkinyia hau. Nĩ ĩgacoka ĩkongererwo kamera, rĩu kamera ĩyo nĩyo ĩrahota rĩngĩ ĩhota kũhũra mbica na gwĩka maũndũ kũhũra, sana sana kũhũra mbica nĩyo ĩhũthĩkaga gwĩkĩra, rĩu ta mbica ĩyo wona yoetwo kuma igũrũ. Yoete kĩharo gĩa Kasarani. Yoete kĩharo gĩa Kasarani, ĩyo nĩyo real view yayo. Rĩu ona rĩu at least hau ũhũre mbica ikarĩte ũguo ndũhota kuona real view ya Kasarani, no wamĩoya igũrũ nona the reality ya kĩndũ kĩu ũguo. Na mũno nginya ũhoro wa security na kĩ na kĩ. Nĩ na ũhoro wa security. Haya, ha wĩna kanyamũ kangĩ? Harĩ na kanyamũ kangĩ. Gaka nĩ gatũ? Gaka kangĩ rĩngĩ ndahota gũkorwo rĩngĩ ta rĩu nĩ thiaga rĩngĩ nona ndĩrahũthĩra thimũ yakwa maita maingĩ, ndaikara ndĩ online, rĩu nĩ thiaga ĩgathira mwaki. Ĩno nĩ power bank yakwa. Nĩ ũthondekeire power bank? Ĩno nĩ power bank ndĩthondekeire. Ĩraruta wĩra? Ĩraruta wĩra. Na nĩ ĩrakia gatawa gaka. Reke ndore na wata kũrora, wata gwĩta tũrore na yaku, ũkorwo yaku he ũndũ gũtigĩte wamĩka. Rĩu no nginya rĩu nĩgetha rĩu ĩngĩhĩtia gathe. Na nĩ chonjo, nĩ ĩraruta nĩ ĩrachanja. Haiya. Nĩguo. Rĩu ĩno rĩ, nĩwe wĩthondekeire? Gaka nĩ ka power bank, ndarĩ na yangĩ ndagũrĩte ĩkĩ explode. Rĩu ngĩona hatirĩ bata wa gũkorwo ngĩ promote na nĩ ndahote gwĩka kĩndũ gĩakwa. Ĩno nĩ ndihũthĩrĩte kahinda kanene na ngona at least nĩ ĩracabu thimũ yakwa. Rĩu rĩngĩ rĩu ndahota gũkorwo ndĩ flight-inĩ, nĩ kũmbũka ndĩrombũka, thimũ yakwa ĩhore wana, rĩu ndikũhota kuona harĩa ndege ĩrĩ, so no mũhaka ngorwo ndĩ nayo hakuhĩ nĩguo hote gũkorwo ngĩpower kĩrĩa gĩakwa. Ũkwĩkĩrĩra mwaki kũ? Mwaki kahiga gaka nĩko nĩ rechargeable kĩndũ. O ta kahiga? Kahiga gaka. Rĩu kahiga gako gathiĩ gagacharge? Kau nĩ rechargeable battery. Haiya ĩ. Na ici nĩ kĩndũ, nĩ indo, gaka nĩ kanyamũ ga gwĩkĩra karĩa gekĩragwo tũtawa clips twa thitima, so kĩrĩa nĩ kĩndũ ũrathiĩ ũkarogota, hatirĩ kĩndũ mũndũ agũrĩte haha ũguo. Ũgathiĩ ũgechanjĩra. Na rĩu teno nĩ mbia cigana ũngĩtua kũnyenderia? Gaka nĩ kuma 700. 700? Na rĩu wĩna tũngĩ kana no gaka? Gaka nĩko ndathondekete ge ka mbere tondũ ndĩrenda gũci commercialize bado. Haiya, na nĩ karachanji wega, gĩgũikara mathaa maigana? Gacanjaga thimũ ũtangĩ no ndũngĩtindia thimũ, ũmenye thimũ yaihũra hau nĩ kũrengera renga mwaki haha. So the moment yagwa rĩu nĩ kũihũria thimũ yaku na wĩcanje rĩngĩ, rĩu kina karega rĩrĩa ĩrĩtiga gũcanji nĩguo ĩno ĩkũ drain, ũbidi wĩkĩre rĩu gaka. Oh. Na gaka rĩu gũthondeka na thikũ cigana gaka? Tondũ nĩ ndĩ thondekete thĩna ũkoragwo kwambĩrĩria kĩndũ. Tarĩu ona rĩngĩ ndathondekete no ndinanjia na waka gũthondeka wĩna indo ciothe cia hau rĩndĩ ona matha wakorwo ũrĩkĩtie. Tarĩu ici cierĩ rĩ, kĩbĩrĩrĩki na kĩrĩa nĩkĩ ũrabatara nĩgetha ũthiĩ na mbere gũciaka? Kati ya ĩno. Nĩkĩ tarĩu ũranidi, nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩnidi kana ũngĩbatara nĩgetha ũthondeke nyamũ ta ici ta 500 kana ona ta 1000 no ciendie na ũtuĩke billionaire? Andũ arĩa tũgianĩte mũno nĩ kĩetagwo kĩrĩa Kenya Flight Control Towers. Acio no mũhaka mambe makũhe license. Rĩu rĩngĩ tondũ ndege yakwa ndirahũthĩra gwĩka maũndũ mangĩ, ũrĩa ndĩrenda gwĩka no gũtwara ũguo nĩ ta ndawa icio na cover services, no mũhaka ũkorwo wĩna license tondũ ũrathiĩ igũrũ, ũrathiĩ kũhũthĩra rĩera rĩa igũrũ. So no ũthiĩ rĩngĩ wĩ matu-inĩ ũkoraidi na ndege ĩngĩ, kana ũthiĩ ũguo kũ happen ũndũ tondũ gũkaga nĩ gũkorwo na accident, ũthiĩ ũgũthe nyũmba ya mũndũ, ũgũthe thitima, no ndũrĩ na license ya gũkorwo ũkĩũmbũkia ndege ĩyo. So ĩyo nĩyo major challenge ĩrĩa ndĩnayo, tondũ ndege ĩno nĩyo ndĩramenya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta mawĩra maingĩ. Ona ũhoro wa voter education ya IEBC guo kũrerwo ũkũhota gũkorwo ngarahota kũmĩũmbũkia ĩkera handũ harĩa andũ marathiĩ gũkorwo makĩoera kura, harĩa andũ magũthiĩ kũregister, tondũ rĩu rĩngĩ mũndũ ahota gũkorwo e gĩcagi-inĩ ndaramenya harĩa agũthiĩ, tondũ no ndege ĩno yombũkio nĩ ĩrathiĩ handũ mũndũ agathoma, ĩgaikũrũkio handũ ongorwo nĩ ĩgũtĩki ihinda rĩigana nona ĩkonania harĩa andũ magũthiĩ gũkorwo makĩoera kura ciao. Haya, twambe tũtigane ũhoro wa gĩbĩrĩki tondũ nĩ ũmakĩtie andũ aingĩ na tondũ nĩ wamakia, ũmakĩtie andũ aingĩ mũno nginya maranya andũ makĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri. Nĩ tũthiĩ ũhoro wa nyamũ ĩno ũrakire ya kwanũra nguo. Kwanũra nguo mũndũ araikara tarĩu no wanũre nguo wĩ mũciĩ wĩ haha? Okay, ndakwa indo ciakwa ciothe ndĩcikontrolaga na thimũ. Mĩrango kũingĩra ndũngĩingĩra ũguo. Mĩrango ũkorwo ĩkĩhũthĩra na sensor cirahũthĩra thimũ. Rĩu sensor ĩyo yamba ĩkahingũra mũrango, nguo ciaku ũguo nĩ kuma ciĩkumaga nja, kwahota gũkorwo rĩngĩ he nguo ũrabanga ũgekĩra rũciũ na ndũrenda ciurĩrwo, kana rĩngĩ nĩ ũcereirwo rĩngĩ harĩa ũrĩ, ona rĩu ũkũbidi cingĩre nĩguo ũgacihũthĩra rũciũ. Rĩu koguo nguo cigũthiĩ ciĩingĩrĩtie? Mũrango ũkamba ũhingũke, tondũ harĩa mũrango harĩa ũrenda kĩrĩa kĩingĩrĩre, okorwo nĩ ndirica-inĩ ũkorwo gwĩkĩra sensor icio nĩguo cihingũre, okorwo nĩ mũrango, mũrango wamba ũkahingũka, arabu nguo ciaku ũkona cikaingĩra. Andũ marigagwo Cikuma ke mũkanda-inĩ? Aca, cigũka gũcianũra kuma mũkanda, no mũkanda no ingĩra thĩinĩ. No wĩ thĩinĩ, koguo gũtingĩurĩrwo. Koguo ciaku citigũkorwo cikiurĩrwo. Ĩyo ya nguo nĩ tũrĩaria baadaye. Tũke ũhoro ĩno ya gũbuta ngũkũ. Nayo gũbuta ngũkũ ĩrathiĩ atĩa? Okay, gũbuta ngũkũ nĩ gũkorwo ndĩna rĩngĩ backlog nene, wĩra mũingĩ, that is nĩ ndĩika na ndĩrabatara kũ deliver maybe nyama ciakwa rũcinĩ tene, na rĩu ndĩna ũtukũ ũmwe na no mũhaka cirathiĩ rũciũ by thinasara. Hau no ndeciririe atĩ nĩ ngũka na kĩndũ ngĩhũthĩra indo iria ciĩ hau ũguo, at least mũndũ amba ũgakira thĩ ũkona at least we nĩkĩ ũreka, kũgucia ũragucia ũragucia ũguo. Hau nĩguo ndeciririe ingĩũka na kĩndũ kĩrathiĩ gĩkĩharaga ũguo ĩ. Gĩtigũtiga tũkĩrĩa gĩtigũtinia magathagu? Nĩ twĩtagwo tũraba. Tũraba tũu nĩ tũhoro mũno. Tondũ ndĩrona twathĩnja na hatirĩ kĩndũ gĩatinio tondũ nĩ wamĩrorera wega. Na ngenda nĩyo ĩno rĩu nĩ tũrĩa tũraba tũrĩ nĩyo mbica ĩyo ndamĩona, ngwĩciria director nĩ egũtũcokeria wega nĩgetha tũmĩone wega, nĩgetha tũmĩone wega mbica ĩyo ũrĩa yagĩrĩire. Rĩu ũguo nĩguo ĩthiũrũrũkaga? Ũguo nĩguo ĩthiũrũrũkaga. Rĩu nĩ kĩrĩa gũte kĩ? Kĩu nĩkĩo kĩrahũndi ngũkũ ĩyo. Ngũkũ ĩyo yarĩkaga ikio hau? Ĩ, yarĩka yarĩ kwamba gwatharũkia maĩ, watharũkia maĩ nĩguo ngũkũ ĩyo yambe ĩhĩe nĩguo ĩhote kuma mathagu macio. Rĩu wamĩrinda harĩa ĩthiaga ĩgĩikagio ĩgĩbutagwo. Waikia ngũkũ ũmĩikagia ĩ ng'ima? Ngũkũ ũkamĩikia ng'ima, we wĩra waku no kũruta indo cia thĩiniĩ, rĩu ũgatara wĩra. Ta rĩu ũgĩthĩnja ngũkũ 100 ũrabatara gwĩka mathabu, ũgĩthĩnja ngũkũ ta 100 ũrabatara andũ ta erĩ nĩguo marĩkie overnight. No wĩna macini o ndũrabatara mũndũ, we wĩra waku no ngũkũ yarĩka harĩa wamĩikia harĩa yathiũrũrũkio, no wamĩitĩrĩria maĩ yathera, wamĩoya ũkaruta indo cia thĩiniĩ, no wĩna mathaa 2 ũratara, no ũkĩruta wĩra mathaa ta 3 at most, na ũgakorwo nĩ wĩbakire we wĩ ika. Koguo ndũkũrĩ handũ aya mokaga na makĩama nĩo tũiga ngio na magũrũ? Mokaga magakũthĩnjĩra ngũkũ magakwĩra no nginya ũgĩtũtigĩre indo cia thĩiniĩ. Ĩno macini nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩte ta rĩu ũngĩtara. Nĩwe ĩrĩa rĩu rĩu ngũkũ ũkamĩikia hau, rĩu wamĩikia ũguo ĩ ng'ima thĩiniĩ. Wamĩkũmĩikia ũguo ĩ ng'ima thĩiniĩ. No ndĩratema. Ĩ, ndĩratemwo na kaũndũ gaka nĩ ka ndagĩka chap chap na nĩwe ũrenyitĩra ngũkũ? Ah, ngũkũ icio ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, ici nĩ prototypes citirĩkĩtio ũrĩa ndĩrenda cikare. Ngũkũ wagĩrĩirwo nĩ ona yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthĩnja ĩrĩa nene, yagĩrĩirwo gũthĩnja ngũkũ 3 within 10 seconds. Second 10 ĩgathĩnja ngũkũ 3? Nĩ ĩrĩkĩtie gũthĩnja. Nĩwona rĩu ũngĩka mathabu ma gũkorwo ũkĩrĩkia wĩra waku nĩ kĩrĩa ũgũkorwo wĩ wa na ihenya. Kuona ndũgũtinda ũkĩandĩka andũ aingĩ. Ndũgũkorwo ũgĩbatara andũ aingĩ. Rĩu kambuni nyingĩ wahota gũkorwo wĩna ngũkũ 1000, I bet you ndũngĩhota gũcirĩkia na ũtukũ ũmwe. Ona mwĩna andũ, ona wandĩkĩte andũ. No wandĩkire andũ kuma 20, no tara andũ 20 ũtukũ mũgima magĩkũrutĩra wĩra ũcio. Nĩ maũndũ maya nĩguo ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ũkiraga ũguo hĩndĩ ĩrĩa wĩciragia rĩ? Okay, gwĩkaga atĩrĩrĩ, ũguo ngwĩrire ndĩ wĩra-inĩ rĩngĩ nyuma na production ngwĩkaga ya irio. Rĩu rĩngĩ ngakorwo he rĩciria rĩoka, ngamba ngaima, ngatiga andũ a wĩra, tondũ nĩgũkorwo na andũ a wĩra, ngatiga makĩruta rĩngĩ okorwo he order cigũkaga, ndatiga ndaci process, ngamba ngathiĩ ona ũguo nathiĩ njikare handũ ndĩgika ũguo o ngĩciragia. Mũndũ gũkoragwo gwĩtagwo necessity is the mother of invention. Rĩngĩ wĩna thĩna, tũtangĩakorirwo twĩna thĩna wa communication watara mũndũ, kwarĩ na thĩna andũ kuma haha magatinda magĩteng'era na marũa gũtwara. Rĩu thĩna ũcio nĩguo ũtũmaga ngorwo ngĩciria kĩrĩa ngũkorwo ngĩthondeka. Ah, Wathomeire kĩ? Okay, he ndathiĩte cukuru. Wathiĩte kũ? He hĩndĩ wathiĩte ka wathiĩte gũtara andũ, tondũ ndĩroneka ta wathiĩte gũthoma. Ndathiĩte gũthoma. Ndathomire mweri ũmwe computer science. Kũ? Westlands Mobilis, mobile information. Njĩkĩte ũhoro wa maũndũ ma rĩu no Ma thimũ. integrate thimũ yaku, kĩndũ ta na wĩkĩre application, kila kĩndũ. Rĩu at least hota gũkorwo ngĩ at least basics icio ndanyitire cukuru. Mweri ũmwe tu? Icio cihotithĩtie gũkorwo ngĩthaka na computer. Watigire thukuru nĩkĩ kwanja? Kĩrĩa niĩ harĩa nĩ mbeca ciangire cikĩetha. Ũkĩaga school fees? Ah. No maũndũ macio warĩ namo tene, koguo wĩ mũnini, wĩ mũnini, wĩ kanda nini kũrĩa Nyambarĩ, waiga ũkenda gũtuĩka kĩ? Ndendaga gũtuĩka pilot. No nĩ rĩu ũrakĩmbukia ndege kwanja wĩ Ndahota gwaku mũciĩ? kũhukia ona itathiĩte ngĩka maũndũ macio, tondũ ona ũndũ challenge ĩmwe he mũndũ andũ tarĩu nĩ challenge kwĩ andũ aingĩ, tarĩu ciana cirĩkĩtie cukuru, angĩ marĩkĩtie university, angĩ makarĩkia high school, ũgapata mũndũ ana perform ũrĩa arendaga. Na mũndũ waga gũ perform, tarĩu hena mũndũ wanjĩrĩte nĩ akwĩita, ngĩmwĩra ũka arĩa mũhĩndĩ athire, ngĩmwĩra tarora indo ici ti kĩrathi kĩrĩa athiĩte, ndũkae kwĩita atĩ nĩ afail, ndaretwo cukuru. So nĩ challenge ĩrĩa at least ngakorwo ngĩona ũndũ njĩkĩte, ona ngorwo ndirĩ na atirĩ na experience kana ndirĩ professor kana ndirĩ kĩ, but nĩ cirakorwo by then nĩ njendagia ona macini iria, he macini thondekaga na cigakorwo nĩ cirathiĩ kinya export. Ah, Haya, nĩ wendetie indo mũrĩmo? He indo njendetie Rwanda, nathire nĩ macini, he macini ndendetie ya incubator, nathire export to Rwanda. Ah, so ngakorwo ndĩ proud, ngakorwo ndĩraigua Atĩ gwĩ kĩndũ gĩthondeketwo nĩ mũkenya na wa kuma Nyambarĩ. Na kĩrathiĩ na nja bado. Ah. Na gĩkoywo. Na gĩkoywo. Njũgũna wĩ mũndũ wa magegania, nĩ ũrĩ andũ? Ah, andũ nĩ We nĩ wa we nĩ gũthondeka ici, nĩ ũmũrutĩte gũthondeka rĩu nyamũ ta At ici? least nĩ encourageaga, by the way. Ah. Ya ciari aku moete ũndũ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Ah, nĩ maũkenagĩrĩra. Ah. Ĩkĩrĩa itũra rĩa Nyambarĩ rĩ, nĩ rĩũĩ atĩ kwĩna mũndũ ũreka maũndũ maya bũrũri ma kũgengia bũrũri mũgima? Ĩĩ. At least ndingiuga andũ nĩ moĩ, andũ nĩ moĩ, tondũ macini nyingĩ mokaga gũnjũka nĩ ndĩmathondekagĩra. Ah. Wona he kĩndũ kĩngĩkũrema gũthondeka, as long as gĩthondeka na moko ma mũndũ? Ndũngĩkorwo wĩ jack of all trades. Ah. He kĩndũ ũngĩona rĩngĩ ndambidi nĩ ngũconsultaga, consult. Tondũ technology ĩrĩkũ ĩkũmakagia ũkaiga, "Ii, mũndũ onake weciria onake onake nĩ amakia"? Maũndũ marĩa ngorwo na challenge nĩ software. Software mm. nĩ tũndendaga gũkĩrĩ gũcithomera wega biũ, no ndiarĩ na chance. Rĩngĩ ũkona rĩngĩ rĩ mũndũ ũkoragwo wĩ mũrata wakwa ũthondekete platform ĩyo na ya eCitizen. Ah, ũgakorwo ũkĩona nĩ ahota kũ-integrate thimũ yake ĩkamatch, ta rĩu wahota waingĩra M-Pesa, ĩrute information kuma M-Pesa yũke ĩrĩhe driving license naki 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 naki. Ngona at least angĩkorwo ndĩna software ta ĩyo thaa ici, ona ngũhota gũkorwo ndege ĩno na ndĩmĩũmbũke ona makĩria ma icio kilomita 5, ona nĩ ngũthiĩ kũndũ na outside country as long as ndahota ku get coordinates ciao. Rĩu icio irabidi ũkorwo wĩingĩrĩte into details ĩno, no ngĩũkĩra atĩ tũtome ũrĩa ndũngĩhota kũmĩrĩkia. Ĩna lot. Koguo he maũndũ rĩthiaga ũkĩongagĩrĩra haha na haha na haha nginya ĩgatuĩka ndege ĩrĩa wendaga. Ĩgatuĩka ndege ĩrĩa njendaga. Ah. Hi, Njũgũna ũmũthĩ thĩinĩ wa studio na kandeno retwo Njũgũna, Daniel Njũgũna, nĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Nyambarĩ. Nona indo iria athondekete, no ngũingĩria maũndũ marĩa mothe ekĩte. Na mũthenya wa gatano ũkoragwo wĩ wa Inspirational Friday, nĩ tondũ nĩ njikaraga mũno ngĩenda kwaranĩria nawe, na nĩkĩo ndĩrenda kũrora ndũmĩrĩri iria ũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio, njigue ũraiga atĩa, na hihi wona mũndũ ũyũ akinyĩte hana agĩrĩire kwĩrwo atĩa. Nĩ gũtwĩra mathĩna marĩa mageragĩra mũndũ ũkĩenda gũthondeka kĩndũ, na nĩ kĩndũ kĩrahutia nginya ũhoro wĩgiĩ thirikari. Nĩ mathĩna marĩkũ mũgeragĩra? Okay, ũhoro ũcio ndakwĩra wa mbere nĩ ndarĩ na intelligence, no gũtinda ngiuga nĩ yaku. Atĩ nĩ yaku? Gũtinda ngiuga nĩ yakwa, intelligence mokĩte o ũguo tu gũsurvey. Wona at least ũraikara, at least wĩna kauguoya fulani. Ta rĩu rĩ, wahota gũkorwo ndũramenya, matiramenya ũrĩa ũrenda gwĩka, at least no ũkorwo wĩ maybe a threat also. Na kwa nyamũ ĩno kũmbũkia, it's a challenge. Wagĩrĩirwo gũkorwo ũtarĩ na license, ndwagĩrĩirwo, it's very illegal gũkorwo ũkĩũmbũkia, tondũ wahota gũthiĩ gũ cause accident. Rĩu na signal ici ciakwa ndũngĩ rĩngĩ ngĩũmbũkia mũndũ wahota gũ arĩa me igũrũ marahota gũciona, so no mathi ma disconnect, rĩngĩ nĩ ngũkuĩte kĩndũ expensive, rĩngĩ no hĩndĩ ũtangĩenda cikorwo cikĩũmbũkio na tĩri rĩngĩ, maybe cikĩhũthĩra bara no ĩno. By the way, indo iria variables no tũkorwo ũgĩciũmbũkia nĩ maũndũ maingĩ nyamũ ĩno ya Koguo rĩu we challenge yaku nĩ nĩ kũheo marũa. No marũa thaa ici arĩa ndikĩte na hota gũkorwo gĩciĩka atĩrĩrĩ, at least ndĩna marũa macio nĩ kũhota produce nyingĩ. Rĩu no thiĩ ona ta site fulani rĩngĩ handũ andũ mathiaga, at least ona ndĩna stress rĩngĩ, he mũndũ anyitagwo nĩ stress, ũkaigua atĩ mũndũ ũtanyitagwo nĩ stress rĩngĩ nĩ arĩa ndara rĩngĩ mena stress nyingĩ, ngathi ngombokia ndege ngageria tau nda compete ndĩ ika, ngathi ngombokia ngona ĩna mwena ũyũ na ũyũ ĩgũthiĩ atĩa. At least igakorwo nĩ ta way of releasing stress ciaku. Rĩngĩ hũthagĩra maũndũ maya kũ release maybe stress iria mũndũ enacio. Rĩu koguo we ũngĩheo ũngĩkĩheo marũa nĩ ũguo nĩ we nĩ waimĩra. Ndaheo marũa nĩ ngũhota gũkorwo ngĩ produce mass ici, to kila kĩndũ haha no kũ import imported to China. Ici nĩ mĩbaibũ, ongorwo nĩ wamenya mĩbaibũ ĩrĩa ya thitima ngamĩhaka rangi. Ndĩrenda gũ preach at least tũgĩ thaa ici ũraingĩra ũhoro wa ithurano, at least we are one people, one nation, one country, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ makorwo magĩikia kura ciao. Ndĩrona wĩ mũndũ wa magegania. Reke nyone ũrĩa andũ marakwĩra. Haya, tarĩu korwo tarĩu ũngĩrwo ũcarie ndege ĩrĩa ya Malaysia yorire no ũmĩone? Ah. Angĩkorwo yaku yakĩũrire kĩrĩita. Haya, reke tũrore ũrĩa andũ marauga. Mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, hĩ, andũ nĩ mamaka mũno nĩ ũrĩa wĩkĩte, na akaiga atĩrĩrĩ, reke twanjĩrĩrie na ya mbere mũno. Hĩ, nĩ mamaka, andũ no kũmaka maramaka, andũ no kũmaka maramaka nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte wĩ wika na hĩndĩ ĩrĩa mũraranĩria na arata aku na hĩndĩ ĩrĩa ũrarora nginya bũrũri, nĩkĩ ũngĩthondeka thaa ici gĩteithie andũ ta bũrũri ũyũ wothe thaa ici? Ũhoro twĩna big kĩrĩa ũhoro wa security, that's no no ĩratĩ target, no nĩ ndũngĩhota gũthiĩ kũingĩrĩra ũndũ ũterĩtwo. Rĩu ndĩrenda kwamba gũsolve mathĩna marĩa ndĩnamo itasolvĩte. Mũndũ ambaga gũsolve, mũndũ arĩraga gwake, ũngĩamba kũrora kũndũ kũngĩ. Rĩu challenge ĩrĩa ndĩrahoya, at least nĩngũhota gũcemania na andũ a Kenya Authority na KAA na the KFTC, acio mahe just licenses gũkorwo ngĩũmbũka. I'm hoping by kĩrĩa ona na njũke rĩngĩ mwĩ studio nĩngakũmbũkĩria ndĩmĩtũme kuma mũciĩ ũke ũmĩ confirm ũrĩa ĩraruta wĩra. Niĩ nĩ ngwenda power bank. Njĩtagwo Maria wa Methu. Power bank ĩno yaku ndĩngĩripũka na gũtirĩ ndĩngĩka? Aca, rĩu nĩ kĩndũ repairable, kĩndũ kĩa break ũracokia. Kahiga gaka kangĩthira kangĩkwo atĩa? Nĩ gũcanjwo gacanjagwo, nĩ karĩ charger yako. Kĩrĩa maica makwa nĩ mega kaigana? Karĩa nyonete at least kuma ndacenjia kuma rĩrĩa njĩrĩga gũkũ anjo ndicenjetie gaka no kũrichanjaga. Njoroge mũrĩega na Njũgũna mwĩre igũrũ mũno. Bũrũri tũrenda njamba njĩthĩ iraruta wĩra mwega ũguo. Ngai akũrathime Njoroge na TV Inooro nĩ gũtũrehera andũ a bata na a mwanya. Ngai rathima moko ma Njũgũna na ndĩramũthikĩrĩria ndĩ kũndũ gĩtagwo Kĩambaa Mũgũga. Ũcio aranjĩra etagwo Praise Shiko. Mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Kimani Macharia wa KDL araiga mũndũrũme ũcio nĩ very innovative. Ĩyo macini ya gũbuta ngũkũ no ndĩmĩende na power bank. Macini ya gũbuta ngũkũ nĩ mbia cigana? Macini ya gũbuta ngũkũ ndĩrĩ goro, to wĩna kuma 12,000 nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona. 12,000? Koguo na nĩ ũrĩthiaga ũgetia ngũkũ ũgabutĩra andũ? Ĩĩ. Tarĩu ũngĩrĩhia atĩa ngũkũ ĩmwe gũbuta? Gũbuta ngũkũ ĩmwe ngũrĩhio ta mũndũ, tondũ no ndĩmĩkomborithie. Nĩ ta njĩra mũndũ by the way, mũndũ arĩhagwo atĩa gũbuta ngũkũ ĩmwe? Ĩrĩhagwo ciringi 10. Ciringi 10 ĩmwe, ngũkũ ĩmwe. 10, at least nĩ wa create employment rĩngĩ, ona ti ni ngũmĩhũthĩra Na ngũnengera wanjĩra mũndũ. Atĩrĩrĩ, nyambe ngũtinie hanini atĩ ndĩna macini ĩno ya gũbuta ngũkũ no bute ngũkũ 1000 ũtukũ mũgima. Ĩĩ, na ũrĩkie by the comfortable wĩ ika ũtarabatara andũ angĩ. Na ndĩhiaga kũmi. Na ũrĩhi aca, ona ndũrarĩhia mũndũ, ũkũrĩhia nĩwe mũndũ wakwa, tondũ ndihota obvious gũkorwo ngĩ control macini. Ndũngĩakwa ndũngĩhota gũkorwo wĩ jack of all trades. Macini ĩno nĩ ndandĩka mũndũ, thiĩ ũrĩhie kĩrĩa ũkuona, thiĩ maica maku. Rĩu wĩra wakwa nĩ gũthondeka macini ngacitiga, ĩyo nĩ thiĩ gateithia andũ. Haya. Reke niĩ nĩ mboekaga nĩ atongoria a counties. Mwanake ta ũcio agĩte mũndũ ũngĩmũnyita guoko atobore mũtũrĩre-inĩ. Congrats kijana, na Ngai akũrathime mũno. Tũtagwo Favored Son. He ũndũ thirikari ya county yagĩrĩire gũgũteithia? Ah, hĩndĩ tũrarĩ na wa one on one na mũheshimiwa wa gwitũ Mbũrũ Kahangara, nĩ andeithĩrĩirie. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wake. Na thiĩ akani encourage, akanjĩra thondeka kĩna na kĩna harĩa arĩ a big salute kũrĩ we. Thank you mũno. Tabiros araiga atĩrĩrĩ, wĩna nyamũ nyingĩ, prototypes. Araiga atĩrĩrĩ, you have great prototypes, na akage na akahoya atĩ nĩ kũheo marũa ma gũthondeka drone. Nĩguo. Eh, Ĩyo nĩyo prototype. Challenge, prototype nĩ kĩndũ ta nĩwona ta ici, at least nĩtakuga nĩ ndĩku ici. Ici nĩ njũĩ nĩ kĩndũ kĩrĩku. Prototype nĩ ta kĩndũ ta rĩu wona ta kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku, ta rĩu ta nyamũ ya gũthĩnja ngũkũ nĩ ta prototype, ti ndĩkĩtie. Rĩu yagĩrĩirwo nĩ hakwo cuma. Rĩu ona ndoka ndandi display haha ũguo, nawe mwenyewe no mũhaka wĩtĩkĩre kũmĩgũra. Zakari Mani Njoroge geithia mwanake ũcio. Niĩ nĩ ndagegio nĩ innovation yake. Kaĩ hihi thirikari ĩtangĩ sponsor mwanake ta ũyũ? Maũndũ ta maya nĩmo matũmĩte China ĩthiĩ na mbere na Kenya no ĩthiĩ na mbere mũno. Nĩ kuona ũguo? Nĩguo. Ĩĩ. Haya, Evantas Slaveria nĩ araiga atĩ nĩ arakuona ũgĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Irimũ wa Kariũki. Maũndũ maya mothe nĩ mekĩrĩte, nĩ mapatentĩte, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthondeka kĩndũ ta gĩkĩ? Okay, ũndũ njugaga, ndũngĩhota gũkorwo wĩna kĩrĩa kila kĩndũ. Njĩraga mũndũ wa gũkobia kobie kĩrĩa akũhota gũkobia, tondũ ona ndingĩgiria ta thaa ici ndingĩhota gũthondeka incubator nĩguo ndĩna capacity yakwa ndĩrahandũ. Angĩkorwo mũndũ nĩ gũka ndĩmuonie athondeke na ĩthiĩ mũteithie, no he indo ta iu ta ici iria ndĩramenya ona ũngĩtinda ũgĩkobia gũkũ gũtirĩ hĩndĩ ũgacimenya. Ndangĩmenya ũrĩa gathondeka. Hatirĩ ũndũ angĩhota. Ah, no ndĩramenya nĩ ndĩagĩra kĩrĩa talent yakwa. Ah. The guy is such a genius. If tapped well, that guy can be such a great personality. Nĩ wonaga wĩyonaga ta mĩaka 5 ũrĩona wĩha? Ndagũkorwo ndĩna kambuni yakwa ndaika China. Ah, ĩĩ. Nĩ rweciria gũthiĩ ta China, ta ume haru ũthiĩ China ũkone ũrĩa maũndũ mao mekaga na mass production? Nyendaga gũthiĩ mũthenya ũmwe, nĩ ndĩrĩthiĩ tuonyane ũrĩa macini ciao cikoragwo cikĩruta wĩra, tondũ macini nyingĩ tugaga tũgĩraga kwao, of which na ithuĩ no tũkorwo tũgĩciria nĩ ta kũmapromote, ona ithuĩ no twĩciria na tũtware citũ na kuma kwa magĩcihũthĩra. Andũ makenete mũno nĩ ũrĩa mara Shiko Munjo araiga atĩrĩrĩ, challenge kũrĩ andũ arĩa idlers, imwana iria citindaga na kũu kambĩ ikĩrerete kata kũu nyambari, ndũngĩaga andũ matindaga hau magĩthiĩ gũtha puru. Ĩĩ, nĩguo. Akaiga gũtirĩ mawĩra. Akaiga Ngai akũrathime mũno na akwaramĩrie mĩhaka na ahingie wendi wa ngoro yaku na all the best, na mũndũ no oke gũkwĩcerera akuone ũrĩa wĩkaga, no muonie. Ĩĩ, wa mbere ndaiga ndĩna obici harĩa Ngenia, hau nĩho thondekagĩra maita maingĩ, thiaga gũthondeka irio rĩngĩ, akorwo rĩngĩ ndĩna ĩmwe obici ĩngĩ mũciĩ, rĩngĩ no tũbange ũrĩa tũngĩcemania. Ah. Sawa sawa, ũcio mwanake nĩ ani challenge mũno. Njĩtagwo John M wa Wangui. Yusef ya Njui araiga geithia mwanake ũcio, nĩ wa magegania. Eunice Gĩthuku akaiga ndege ĩyo ĩngĩũmbũka handũ haigana atĩa na igũrũ, na nĩyo yakwanũra nguo, niĩ no ndĩmĩende. Ndege yakwa no ĩhote gũkorwo ĩgĩthiĩ ona no ĩthiĩ matu-inĩ, no ũmĩage ta rĩu ũgĩtua kũmbũka na ndwenda kuoneka rĩngĩ, no mũhaka ũthiĩ igũrũ wa matu rĩngĩ rĩu Andũ rĩngĩ. Makoragwo me fiti cigana kuma hangĩ nginya matu? No kuma magana fiti 500, above 500 feet. Koguo no ĩrũge nginya matu? Nĩ ĩgũthiĩ nĩ ihinda rĩu na ndũkũmĩona rĩu yambie gũthiĩra kũu. Bata nĩ ũkorwo ũkĩmenya tondũ yothe ĩna kina mabarometers, ĩna macompass, ĩna kila kĩndũ, koguo no wahota kũmĩona direction ĩrĩa ĩbuatĩte. Rĩu kũmenya na kũrĩa gũtirĩ kĩndũ ũngĩgũtha, hau nĩho the best side. Rĩu ndĩna rĩu nĩ ĩthiĩ ĩthire mwaki, na yatua gũthira mwaki nĩ ĩrakwara atĩ haha. Rĩu ũngĩka atĩa yathira mwaki? Yatua gũthira mwaki nĩ ĩrakũhe ndagĩka ta ndagĩka iria ĩkũmbũkĩte gakũhe nuthu yacio, koguo nĩ gũkorwo ĩgĩcoka harĩa ĩkumĩte na ndagĩka icio. Kana ikũrũke thĩ? Ndĩngĩikũrũka, nĩ gũcoka, no yaikũrũka nĩ ĩkũrĩra rĩngĩ na ĩngĩ. Rĩu ĩngĩthirĩra mwaki igũrũ rĩ, ũngĩka atĩa nĩguo Nĩgũkorwo ĩtigĩtie voltage fulani nĩ kũhota gũkorwo ĩkĩmbũka, no nĩ ĩrakwara atĩ nĩ tondũ ũrĩa ngari yambagia gwakia tawa 50 kilometers, ũkamenya 50 kilometers ndĩna maguta, no mũhaka njethe petrol station, no ĩyo nĩ ĩramba ĩgakwara atĩ ũguo nĩguo ĩkorwo ĩgĩcoka. Thank you mũno. Mũndũ ũretwo Kimani Paul araiga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yagĩrĩire kuoya mũndũ ta ũyũ ĩmũtware nja wa Kenya nĩgetha athiĩ athomithio mũno. Njĩtagwo Evangelist Kimani kuma Makueni. No ũkenerere ũngĩheo mweke nĩ ta thirikari kana andũ a wendi mwega ũthiĩ ũgathome maũndũ mwanya mwanya magoka gũteithia andũ makĩria? Ĩ, na njende gũthiĩ na nja. Ah, no ti gũthiĩ kũmateithia, nĩ thiĩ ngathome, njoke tũkũrie bũrũri witũ. Ah. O ndũrenda kwĩguna we mwenyewe, ũrenda gũcaria maũndũ mangĩ, geria gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mekuo. Ah, twĩna mathĩna maingĩ na andũ mara complain na twĩna resources cingĩkorwo cigĩtũteithia. Ah. Macini yakwa nĩ ũranguo ĩrakinyia kĩ? Ah, macini yakwa nĩ ũranguo nĩ ĩgũkorwo ĩna factors cia gwĩkĩra cirami consider, consider factor harĩa kĩrĩa mũkanda ũcio ũkuma na load ĩrĩa ũrenda gũkua, so no mũhaka wĩke calculation, no wĩna less kuma 5,000 ũkorwo ũkĩmĩona. Na nĩ rĩnyanũragĩra nguo? Ĩgũkwanũrĩra nguo, ndwabatara gũtinda atĩ ũgĩthiĩ ũguo, no ũcithondekere handũ ta kanyũmba gacio, rĩu ciaima harĩa ona cigũtinda cikĩingĩra nyũmba ta kahema, rĩu ciaima harĩa ũguo nja ĩ he nguo ũtangĩenda ciurĩrwo nawe rĩngĩ kana rĩngĩ ciywo. Ũkũrutĩte nja. Ah, na nĩ mũrĩngĩ ũkũrutĩte nja no na ũtukũ ũguo. Ũkũrara ũguo kamũkande nĩ manini ĩno ganda rĩ, ĩno ganda. Ĩroya kuoya. Jona, wĩ mbere. Indo icio ũthondekaga wĩ ika? Thondeka ndĩika, no nĩ ndĩike kabratha gakwa ka engineer nĩko ndinĩte rĩu rĩ maũndũ ma softwares nĩ ndĩmũtigagĩra athake namo to ageri kũndeithia. Nĩguo. Ah. Ĩ material cia gũthondeka ciumaga kũ? Material imwe nĩ kũgũra ngũraga kuma rĩngĩ na China, na rĩngĩ ngahũthĩra locally available materials. Nĩ rĩ maũndũ maya magũkagĩra? Nĩ mũthenya, hwaĩ-inĩ, ũtukũ kana rũcinĩ? Rĩngĩ ona thaa 9 cia ũtukũ na ũkire. Thaa 9 cia ũtukũ ũgokĩra ũkaigua kĩndũ gĩgĩũka, ĩ? Ĩni. Ĩĩ. Nĩ ndaigua auga atĩ nĩ mwacemanĩtie na mheshimiwa Mbũrũ wa Kahangara. Ĩĩ, nĩ mũmbunge wa tũcemanĩtie Rari. nake, ah. Akwĩrire atĩ wa kĩmwĩra ũrĩa ũrenda? Okay, macini ndagũraga bado China na bado no acontributire na bado no encourageaga. Okay. Ĩ, na kiuga na ndege ĩno ndĩrenda gũkamĩhũthĩra hĩndĩ ya campaign. Rĩu thaa ici tũreka ũhoro wa ithurano rĩguo rũciũ kana njuma nĩgũkorwo ngĩthiĩ nĩngũmĩkĩra harĩa rĩngĩ. Ngathi ngamenya wamenya harĩa ũrĩa ngũhumũkĩte. Rĩu nĩ wĩra ndutaga rĩrĩa rĩngĩ itarĩ na wĩra. Rĩngĩ ngathi ngahota kwerethera andũ othe harĩa marĩ metĩkĩre tuoe kura, andũ mothe maimĩre, tũkahota gũthurana nĩ kĩnyaganyĩro kĩho. Rĩu gĩgathiĩ gĩkera at least mũndũ ta rĩu wahota gũkora mũndũ wĩ macamba-inĩ, matirĩ na redio, gũtirĩ thitima. Kwĩ atumia haha me haha makũinaga thutha makiuga matirĩ na thitima kwao. Rĩu ũngĩ mũndũ ndangĩmenya harĩa kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrĩ, no atĩ gaka gũthiĩ gakĩũmbũka kandĩkĩtwo maybe Nyambarĩ harĩa hakiritũ haigua M-Pesa-inĩ, hau nĩho andũ marathiĩ maybe kwĩra kura. Oh, Rĩu mũndũ karathiĩ o wothe, o wothe, hatirĩ mũndũ ũtarĩ na Koguo no ngecire information. gĩkero Gagũthiĩ- kĩrĩtwo andũ. Ĩĩ, gĩgũthiĩ gĩkĩraga andũ na nĩ kũhota gũkorwo ngĩkombũkia o mũndũ wothe kuo nĩ gũkorwo ena information harĩa gũthiĩ kwĩra kura. Kana ka drone, eh? Yeah. Thirikari nĩ ĩkwete rũtha rwa kũmbũkia? Ndihetwo rũtha. Ĩyo nĩguo ĩyo challenge ĩrĩa ndĩnayo, KAA na Kenya Flight Control Towers. Nĩyo ndĩra hope nĩ ngũhota gũkorwo ngĩcemania na mũndũ ũmwe na gũkorwo akĩhota kũhe license hote produce ona aka nĩ kanini. Ndĩrenda gũthondeka ndega nene nene na hote gũkorwo ĩgĩkua rodi-inĩ tondũ ũrĩa geka nĩ karakua gaka gagĩkua rodi ya wona ngũkũ ndĩkinyĩtie 1.5. Rĩu na ũngĩenda gũtũmana nyama rĩngĩ taũni gũkombũkia haha njĩre mũndũ fulani andehere haha. Kau kanini rĩ nĩko gaciara ĩrĩa nene. Rĩu andũ moka harĩa ũtindaga rĩ ũgĩthondeka indo ici rĩ, wĩiguaga makiuga atĩa? Ngona workshop andũ mokaga mũkona mũndũ nĩnyita ũguo akaiga he maũndũ na ona mwenyewe ndũngĩciria, no ngenagĩrĩra ngĩkenwo nĩ talent yakwa no ndĩagĩra macini ciothe kinya cia gũproduce irio, macini cio atirĩ macini ngũraga ciothe, macini ciakwa ciothe nĩ iria ndĩturire na moko maya makwa. Ah. Rĩu wĩ mũndũ wĩna mũcirĩrie wa mwanya mũno. Ta rĩu ũngĩtũrora ũrecirĩte? Ũrathondeka kĩ? Ũratujia nĩ kĩ ũngĩtũthondeka tũtuĩke? Ta rĩu nĩ rangi wa mbeca, ũngĩũthondeka ũtuĩke rangi wa kĩ? No ũhote gũkorwo ũkĩandĩka andũ aingĩ ũyũ. Rĩu wamenya kinya rĩu tarĩu tawe rĩngĩ ũkĩenda kũrora ũrĩa gwaku rĩngĩ ũngĩ uma na mwako ndũrabatara atĩ gũtinda wĩ obici ta gũkũ tarĩu tatua nĩuma na mwako kwendaga gũthiĩ kũrora gwaku kana handũ maikarire thĩ no ũrabidi ũikare wĩ obici gwaku ũgĩthiĩ na gatĩ gaku Ngamona ũkombokia wĩna ndege ũnabii yaku tondũ he kaũndũ ta kau karathiĩ na mbere. Ũgathiĩ ũkĩonaga ũrĩa andũ maraka andũ abatara gũtinda ũgĩthiĩ gũtinda ũkĩũria inyuĩ mũtikũruta wĩra mũkĩũria ha. Koguo maũndũ maya nĩ makorwo magĩteithia thirikari na to ni mwenyewe na andũ individual. Nĩguo. Ũcio nĩ gũteithĩka ũguo ũka kwa Inoro rĩ, arĩa merorera nĩ aingĩ mũno na arĩa makenio nĩwe nĩ aingĩ mũno, na ngwĩhoka Ngai ndarĩ thome atoĩ ũrĩa ũgũteithĩka naguo. Njoroge, nĩkĩ nĩ gatũ kau karakana hau? Gaka nĩ gakwa bank ĩthondekeire kĩrĩa nĩ thimũ yakwa kĩrĩa gũchanji ndĩrachanji. Haiya, eh. Nĩ gwĩthondekera ĩthondekeire. Ĩĩ, nĩwona kĩ ũyũ ena maũndũ. Gwĩthondekania nake nĩ gwĩthondekera nako karaima 700. Na nĩ gakũhũra kĩrĩa? Gatingĩripũka. Oh, gatingĩũra mũndũ Na thitima. ndarĩ na kamwe gakĩka ũrĩa Oh, eh. Yagũrĩte gakĩripũka. gachaini. Nĩ gacanji. Ĩĩ, na ndĩkĩrore. Yaku nĩ aiyũra? Ĩĩ, yakwa nĩ njihũru kĩndũ ĩite. Ĩite. Thimũ ndĩkĩragio hau. Haiya, ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ gacanji ĩno ya gavana. Eh, nĩ ĩracanji na mũtigakĩrore kana nĩ njĩku atĩ nĩ njatũku. No nĩ ĩracanji. Eh, Nĩ biũ. Ta rĩu ndamĩkĩra ĩna 84, rĩu ĩna 84.3, ĩracanji na second. No second nĩ ĩrongerera kĩndũ. Congrats. Andũ makenete mũno Kamau, andũ arĩa mararia kũgerera Thiĩ nako. Hau reke ngũthondekere gaku ũrona no gũkorwo ndatokorwo ngĩũmbũka ũmũthĩ na gaka nĩ gakorwo gathirĩte. Atĩrĩrĩ. Ĩ, wĩ mbere mwanake. Andũ makenete mũno nginya ngĩrora andũ arĩa marandĩka Facebook page itũ rĩ, marauga Dedan Kimathi nĩoke gũkũ no oke gũkũ oro karaũthiĩ ũkendia kĩheo kĩu gĩaku. Nĩ andũ marakwĩra ũthiĩ kũu ĩra mwanake ũcio mbere mũno, Ngai amũrathime. Ũyũ nĩ mũndũ ũretwo Van Gao, mũndũ wa ngwĩtwo Wambui Lizzy araiga atĩ Ngai amũrathime mũno na kambuni yake, at least tukiugage tũgũrage indo cia original cia gũka gũkũ kuma Kenya. Andũ gũtirĩ tukiuga atĩ Andũ metĩkĩtie no mũhaka atĩ ũgũre kĩndũ China. Tangĩgĩa na product citũ made in Kenya na korwo tũkĩpromote our market. Ah. Atĩ andũ mekwendaga ũmbũkie hanini ĩ, no rĩu mathaa matingĩtũtikĩria ũmbũkie. Nĩ tũgakombũkĩria kĩharo. Tũgakombũkia kĩharo. Ĩ, tondũ wahota gũkombũkia gathi karingĩte nginya thimũ ĩrĩa marainĩra mwena ũrĩa. Ĩ, rĩu kangĩũmbũka rĩu no Reke gatuĩka ngwĩka atĩrĩrĩ, tondũ no njũ no mũrĩhe chance ĩngĩ rĩ ya gũka gũtest no no ndagĩka nini tũke tuone studio itũ ũrĩa igana ndarĩthi kũ mount camera ĩno tũthiũrũkie ndagĩka ona okorwo nĩ igĩrĩ, tũthiũrũrũkie na rĩngĩ tuone taũni ũrĩa gũkorwo kũhiana tũkĩona na kamera cianyu. Coke tuone nginya rĩu TV-inĩ. Ũkũmĩona kamera ũrĩa kĩrĩa na tũhote gũkorwo tũgĩtwara ndawa, nĩtũkona mũndũ akĩheo agĩtwarĩrwo ndawa agĩthondekwo thibitarĩ ũrĩa arona tũikarĩte o haha. Ĩ, na tuone na rĩu ũndũ ũcio tũrawona harĩa. Tũkũwona tũtiga connect haha, tũkũmĩ connect na computer cianyu. Yeah. Rĩu ũkirĩte handũ wĩka nĩkĩ wĩiguaga gĩthiĩ na mbere meciria-inĩ maku? Ũrĩaga kĩ? Na njĩra nguhĩ, nĩkĩ ũrĩaga? Ta rĩu ũrĩaga kĩ? Ndĩaga irio cia kawaida. Andũ maigaga atĩ thamaki nĩ tũmaga mũndũ ecirie na ihenya, no korwo nĩcio ũrĩaga. Nĩ kĩheo nĩguo nguga. No mũhaka atĩ ũrĩe kĩ kana kĩ, gĩkĩ nĩ kĩheo. Ah, na kĩndũ kĩa appreciate wahota gũkorwo mũthaki mwega, mũini mwega. Ah, gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩheo gĩakwa, na wahota gũkorwo rĩngĩ ndĩ poor kũndũ kũngĩ rĩngĩ, rĩu rĩngĩ ona ingĩrwo dance rĩngĩ ona ndingĩhota. O nayo dancaga na magũrũ merĩ ma left hand. Ah. Rĩrĩ nĩrĩo rika rĩrĩa ngwĩra rika inyinyi. Ĩĩ, harĩ niĩ na nona ũrĩa rĩgĩũkĩte rĩũkĩte wega mũno, na maũndũ macio ũreka mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ magatũma andũ aingĩ marĩe na mahũne. Nĩguo. Thengi mũno. Niĩ ndi ũndũ ũngĩ ingĩongerera no ũkĩra mwĩroreri wa Inooro TV, mũthenya wa kiumia tũcemanie Inooro FM ĩrĩa tabarĩra ya ngogo ya nyĩmbo cia tene. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. No ngũkũhinyĩrĩria rĩngĩ ũthiĩ woe kura o harĩa hothe ũrĩ, ũthiĩ woe kura, ndũgetigĩre gũthiĩ kuoya kura. No cirathiĩ na mbere kuoywo kũndũ guothe, woe kura. Kĩndũ noguo ngũgũtigĩra, ndakwĩra atĩ ũthiĩ woe kura. Kura ĩna bata mũno, ĩna bata nayo nĩgetha ĩgatũteithia gũteithũrana hĩndĩ ya gĩthurano mweri-inĩ wa kanana. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngũtigĩre aini aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ meĩtaga Gacaraigũ Gĩtiro Women Dancers, nĩ akuma kũndũ gwĩtagwo Mũnunga. Mũnunga ĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nokuo gwĩtagwo Kangĩma. Ndũgaikare haraya, reke matũinĩre rũmwe rwa kũhinga tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ngai enda nĩ tũgacemania Jumatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Thank you.